Mamukeri magongo na mandwairo Gayuri mbere. Silent listeners, my fans, agoko Kenya na Korea na Kenya. Karibu, niye jetagwo Wakiromba. Asante sana, niye nani jetagwo Wakigodho. Wakigodho na kugatiriri. Kehejo Wakigodho. Kehejo Wakigodho. Na mimi ni Shabik. Yes. Shabik yaku. Wewe Shabik yaku. Niye Shabik yaku niona. Karibu sana. Asante sana. Good morning. Good morning to you. How have you been? Very, very well. You are looking very, very, very smart. Elegant. Quite elegant. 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 Thank you. Happy belated Father's Day. Happy belated Father's Day. Belated Father's Day. Yes. Happy to you too. Father's Day. Father's Day. Yes. Happy belated Father's Day. Yes. Thank you and happy belated Father's Day to you too. Thank you. Go worry. Odake kwa wewe ndamya adrauga. Sama ndo mothe meke kana itomisia gai. Itomisia gai. Ati wewe ni wothe makaga muci ucio. Gai yake tekera position iyo. Akopia igere. Akopia igere. Natana mana matiwe adi wa guokoro tai na ngopia. Ngopia Nani wadi wa gai. Wadi wa gai. Ati no hiukaga oguo wari huko ugathie muci. Ukaruga. Ugatiga no waceta iyo cia hau uguo. Ugatiga mwana ne anjia kuria. Oya hendo uma na githikati. Ugekira mubuto. Ukauma. Gathie wira. Ugicoka ri. Ngaimira gacererwo. Ugoka mathaa me macerere kido. Ugoka ikandithĩtie no igire kĩraĩ gĩkĩ nja. We. No tigire kĩraĩ gĩkĩ nja. Tathuri arĩa angĩ. Ya buraka ũgũrũkaga. Wa Mwangi. Ino ngũrage. Nadira mocerere. Gĩkĩ nĩ gĩkire homework. Na nyuma office. Na uma office. No wakinya ndĩrarehe thĩna. Ategoria thĩna. Gĩkĩ nĩ gĩkire homework gĩkĩ haha. Wandiria. Hĩndĩ ndahota kuga rĩtwa Wandiria nĩ wega. Wandiria. Wandiria no kire homework. Ndaka kwere. Ngofia icio cierĩ ng'eng'ana. Icio nĩ Ngai ũheanaga. Na atumia arĩa the maruta wĩra na ngofia igĩrĩ. Ngai amarathime na mahe hinya. Mahote kũrera family ciao. Ona arĩa manakorwo hihi makoretwo na mĩciĩ ta majangwa. Ĩgacoka makaremwo nĩ kũmanage magoko mĩena ĩno itũ. Noguo. Happy Father's Day. No majangwa kũheria hau no arĩa mahana ũguo rĩ. Harĩ amwe. Athuri magakorwo nĩ mahurũkire. Yes. You know, othe maũndũ nĩ ma Ngai. Angĩ nĩ gũteo ũguo hatarĩ gĩtũmi. Marĩ hamwe no mũthuri akoma rungu rwa rĩrĩ atũraga mang'ata wa kũrĩa kĩbĩra ũrĩa wa mũtumia ũrĩa. Ũrĩa wa kũrĩa wa kĩbĩra. Ũcio nĩwe mũthuri kũu. No tũrakĩmageithia na tũgakĩmera happy belated Father's Day. Ĩyo nĩ njega rĩu. Tũragia kĩraĩ atĩa. Wa Mwangi. No koragwo nyararĩte mũno. Nĩũkoragwo nyararĩte mũno. Mũrato waku wa gĩtĩ kĩa mbere. Tondũ niĩ ngũĩ. Hina doubt. Nĩũkoragwo nyararĩte mũno. Mũthuri ũyũ nĩũkoragwo nyararĩte mũno. Kũngĩtwo mũndũ aheane rũgano rwa Baby Top. Aheane wega. Hina doubt. Atĩ ngaimĩra kameme. Ũkaumĩra kameme. Ũgathiĩ mũciĩ. Ũkaruga wega. Hĩndĩ ĩna gĩthikati. Gatoka mũcemanio. Karuga wega. Tũtũtũra ciana iria tirĩ sawa. Nĩ ndĩrenda kuona kama na nyoro ndagĩka cigana ona thaa 11 atanoimĩra ofici. Ũgacomoka rĩ. Na nĩ ũgũthiĩ na rĩngĩ muonane. No athiĩ kĩrĩte mũgutho. Ofici ĩhingagwo thaa 11. No we ũkũingĩra thaa 5. Thaa ici 5 rĩ. No ũigire kĩraĩ gĩkĩ haja. Ũgakĩigua kĩrĩa. Wabwangi. Ũroragwo nĩ mũndũ. Ũkĩriũka. Niĩ no ngũrage.
Go hiyo. Wadiria ni akira homework ege konie ndeko ari magwetha orati oguo Nikira ukioria renge wadiria tigwa wekaga ne kala example wadiria no ngono wekaro ni hali mundu aheje gino magwake wadiria homework ne wekire atara wagi bre Korea terere. Muzee nyumbani Nadia mama. Yeah. Congrats. Congrats. Kwa yuko yara. Kamera no nginya we no nyitirire ku. Toci ege togoro ni uraithĩria mũno. Agwito na gwa tuti. Kwa yuko yara. Gokuko yara. Na ngobia igere. Abo na mutumia wa muci ucio. Koguo ni kĩonda kwĩra happy Mother's Day. No muthuri na mutumia wa muci ucio na Ngai agatũnyitithania gũkũ tũrĩ erĩ mũndũ na ngobia icio na ngobia igere andũ ahoka maebe merĩ Shajamoka ngobia igere twathi tuthiĩte wĩra ũngĩ eni ahoka mena mke aromena kĩrĩa ngobia igere oya kiuga atĩa no gũtindĩka Shajamoka ithio tuwe mũndũ igere gũkũ yana atĩa gwitũ na kuokĩrĩte na ngobia nĩ igere na nĩ ngobia nĩ rugagĩra nĩwe mũtumia mũciĩ ũcio no menya mbeca nĩ yothe hawa mũtumia nĩ handicaga no hawa mũtumia mũciĩ ũcio atĩ nginya hangĩ taũni ũgakorwo ũgatũ represent vilivyo na ũgakorwo wĩ chairman wĩ mũthuri wa mũciĩ ũcio na njũĩ nĩ ũndũ wa mwaĩ that's why you trend umama umathe na tũthũgũ-inĩ mamenyaga ũguo nĩ magũtambũrĩte mũno no ũrĩa ũtherete wetagwo kabebe kau ka mũingĩ na no kuo tũgũtũũra tũkwenjerwo mbuĩ tũrakuo gwĩ chonjo Mother's Day ĩrarĩ njega Mother's Day tũtiakĩme na nĩ mwathikanire wega ĩni kũrĩa Ngorika ĩni no keithio nĩ mũndũ gwĩtwo ithe wa Ngunyi wĩtagwo Kariithi ndiakĩgeithĩka mũno ĩni na nyina wa Ngunyi ndiakĩgeithĩka na tũgĩcoka tũgĩkĩrĩkia wega niĩ ngĩcoka na base rĩu tũira nĩ Father's Day tũrakenete kuu ũguo na tũraciria atĩ nĩ Father's Day no rĩ kaĩ athuri matangĩũkĩra rũcinĩ ũmũthĩ macokanĩrĩre itũũra andũ maheranĩre mehia ndwĩkai kũthĩgono iria ũkorwo na mehia na gũtirĩ gũtarĩ mehia tũuga atĩrĩrĩ handũ wa mũndũ akorwo ũkaigua matiraria na ũyũ athuri komenana ũyũ matiraria na ũyũ ukarigwo niki kirathiĩ na mbere andũ matiheranĩre ngora ithere andũ maranĩrie kamaikare kawa rĩu kabathayo ũrĩa Ngai endaga ũrĩa Ngai endaga yes twauga gũkĩrwo rũcinĩ nĩ ndĩraruta ngathiri ũhoro ũcio andũ mokĩra rũcinĩ andũ ararutira press statement ndĩrauga gũkũheranĩrwo ũmũthĩ yes by force by fire yes gũkũheranĩrwo ũmũthĩ andũ twacemania harĩa thuri harĩa kambi mũndũ akauga rĩtwa rĩake akauga na thĩna naũ rabate amba arũgama auga thuri ndamũcokeria ngatho na nĩ ngwenda mũnjohere mehia marĩa njĩkĩte atĩa ndĩnamo ũyũ akoragwo na mbucĩrĩ thikũ ta 4 mwaka mũthĩrĩu nĩ ndamwenderie nyama ona ni ndio ene yake haya athuri makaina serious makatia guthuka mikwanji kamera athuri horerai gutire haro tũrenda twĩkare ũrĩa Ngai ukona manjie kwĩrũma kana ũguo makajia kuya nginya tarimbo haya twamuere nĩ sawa ũhoro ũcio nĩ wathira hau nĩ thayũ hauka mũthuri ũngĩ nake wĩtagwo Gatũngi njĩtagwo Gatũngi na nĩ niĩ rĩrĩa mwethaga mũndũ ũrĩa ino Gatũngi nĩ niĩ mũndũ ũrĩa mwethaga na ndianyitĩkire ũrĩa wĩkwehagĩrĩra karũrigi mbembe agaikia ngũkũ ĩkagucio nĩ niĩ ndaiyaga ngũkũ ĩthemba kĩu andũ maiyĩtwo ngũkũ tondũ nĩ iyangĩte ndamera niĩ horerai
Ngitagwa Joshua na ndethe ici wirirwo uke utangathe njigua ndagada riu no nginya horerie ngitagwa Joshua ngitagwa Joshua haya niĩ naniĩ mutumia wa chairman muthenya ũrĩa ũrire aya waku aya mutumia waku wa chairman muthenya ũrĩa ũrire tone akuire indo cigana ona nĩ ndamũbangithirie na thutha wa kũmũbangithia atarĩkĩtie rĩ nĩ harĩa nyuma rĩ nĩgua ndoyo nĩ kĩhinya kĩho spirit ũguo horeria andũ na ndahoreria andũ gĩthiĩ kũmũrogera ngingo ũguo rĩ kaũndũ kangathĩtie gaka no indo amũkuithirie tamũire ũraro nĩkwendaga kuongerera rĩu ndiramenya ũrĩa kwendaga kuga no nĩkwendaga kuongerera na tũthiĩ ngathĩti-inĩ no nĩkwendaga kuongerera nĩ ndauga reke ona hareke ũguo mũndũ wa ngathĩti ũkire kaba ũguo ũkire tondũ no akwĩre kĩũndũ wĩmene mũno no anjĩra kĩũndũ wambie stigma kũgũikaraga ũguo ta mũndũ na gũthekagĩrĩrwo na gũthekererwo na tũthe harĩa no na tũraiga atĩ nĩ kũheranĩra na tũratheka na ngoro tũratheka na ngoro kwanja nĩ nyoni ya mũtumia rĩ Jamsina nĩ nyoni anjia kũinamia mũtumia ti njega yes kaba ũguo gatana rĩ ũguo kamũndũ ka ngathĩti nĩ gateithia kau nĩko kanengera ngathĩti wathiĩ ũyũ atĩa yes Thogora Express yes ngathĩti very fast itaha mbere ndio mbica rĩ nĩ hũrĩtwo ũguo hũrĩtwo mbica ũguo smile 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 some cheers cheers some gouache I don't know. Say my way. Say my way. Chocolate cheers. Cheers. Gouache. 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 Mukisa. Korobisha cia passport karabuga riri ndarira o karia kahurite oparanya ri nikenda guthondeka magazine yes hamwe ni wandikitwo kenda guthondeka magazine na magazine iyo okare kahurite nginya deputy governor wa Kirinyaga Daberi no kau kamwetu kenda guthondeka magazine riu karauga kuma mwena ũrĩa rĩ nĩguo gacokire gĩcoka kuoya paranya ĩyo ngĩthoma harĩa kĩanda cap 16/4 kaona atĩrĩrĩ reke kambe karie ũrarũgama president rĩ kambe karie na yake nĩgetha ĩkorwo etukana magazine no magavana na ma president nĩo manjĩrĩirio rĩu ndĩra ndĩrahũria magavana maingĩ mũno thimũ mukisara hũragwo atĩa some cheese some gouache no nake rĩ mbica rĩ mbica andũ nĩ mathomagira kũhũra mbica o ndathomeire ndĩrainaina ina rĩ ndũra ũranidio haha ũranidi passport ũranidi rĩrĩ kĩongo ndũroire wona nginya moko to moko magũrũ yes yes ugawei ndĩgũthiĩ thutha ngeke atĩa ĩyo nĩ njiganu
No magazine ro imare. Sigesi Instagram. Laite ida yero me. Magazine yo nego neko dia. Aruma. Neko dia. Aruma monaga maundu. Koma tu kaderira. No na kiti ora hurwo. Ha ndo hena mishinga. Ndamenya ni undu aca. Atire mishinga. Atire na borithi. Ah okay. Koguo ti kidnapping. Ona ni urau no ni handikitwo uri araugaga. Huranga. Kanya kana ni ahia. Huranga ngana kana ya jiria. Ogarara thei. Kaithimu yaku itaina furashi. Ora no ina megapixel nyingi. Yeah. Happy birthday. Happy Happy birthday Kizangira. Dori. Happy birthday. Ikai. Atiriri. Deo mothe kana. Me akane thire. Ruko mo takira porwe ha. Aja tambuti. Eu to shoga. Amohorere. Happy birthday to you. May you blow millions and thousands. Okororo uwe na mutwe. Na ndukateke nio. Na we na riri mwega. Ngai umuthe kari mweri ki. Na 21. No gima mwega wa mwere. Na feva ya Ngai etwarane nawe. Beba thite yakwa. Ngai gukumenyerera mirimo yothe cemanĩtie nayo nginya kũringĩrwo ndirisha nĩ araika ũtũũre na ũtũũre mĩaka na mĩaka. Happiest birthday. Kenya bengire tondu rĩrĩ. Wakinya igana kana nĩ ũkũcokia vote of thanks waigua rwĩmbo. Wĩtĩkie gathee nĩ gakũrire rĩrĩ. Nĩ ũhoro wa birthday ngamenya ndi. We ũramenyeire ku. Ũrĩ kĩ ũrathiĩ na rĩu. Ithuĩ tuĩ wanyu. Nĩ gũkũra. Ma. Rĩu nĩ gũthiĩ rĩu. Happy birthday. Rĩu nĩ gũgũtwara lunch. Ya Mawimbi. Kule Kaluithia Lume. Ukataka atia? Kataili wazee nini? Kataili wazee. Kule Salmon. Kapilipili kwa udogo tukuhura Faith wa Mawimbi. Unegothie. Atiriri. Happy birthday. Umuthi ni mwecingana twambe turi Kenya gwa ikinya. 21st of June. Mane ho ekorago. Ni. Thank you. Birthday. Kizangira. Yes. Kada yene kiora. Tuane kiagirire guku. Mokira guthitora inyueri riu mwaka kunyombanira muthitu. Kaza miaka ni ndingenyi ni ndinamenya. Ona rotore ni aba kuigwa rero roiga. Andu ha ni ndaigua camba, andu ha gwetu camba. Ona we mugeria. Ukakira kihenjo ri mbotaru. Nego mathera rungi rwega. Oro happy birthday. Ukigeria gukimugucagia na guku rugongo. Hatire rwa birthday ta rwa nyambere rungu ingithita. Akire na ruru gugithakira ruru. Tu hapo. Hapo. Yani, as. Jabaya Dennis. Ule kwero atia. Kathede kahoka kwagera. Ona ndaigua ndi murango-ini ngiingira. Ati kihenjo na bathi. Ndauga 50 handa tiya ndi murehere. Shiringi 50. Chokia muhuko. Ya ngara. Haya. Ino ngiria mwanga. Urakĩamba ta thũgũnũ ita ngari njerũ. Kĩrehe mbeca itiragwo. Arĩa mwanga. 50 no rĩ. Ũngĩrĩa mwanga. Haya kayacenjirio rangi. Ĩkĩrĩa papo. Itakereka gũcemania na 50. Ĩno nĩ noti ici njerũ. Banki kuu ya Central of Kenya. Wind power, nguvu ya upepo. Hayasholetwa nguvu ya upepo. 50 shillings, shilingi 50 na inatoshogona na dutura cia white. Ati legend legal tender for 50 shillings.
Patrick Njoroge governor member na ni kodi namba ni ile toroiga torore cia camp ile na 12 happy birthday negera mwana jeti thank you auga ingere na ndike tindakingira matatu ingera mwaka wa fedha no itarori njeru ndigatinde kingira matatu ndugatinde ukingira ngari nale uma na kiuria no ndiroria atiri ndio tutakenjwa ra na bathi de February na athie kurio athie February ni sabe kihenjwa na bathi de February nie ndiari na wiki ya riri after Valentine ri kihenjwa na bathi de acha ne ndo to na mulimo wale mulimo wale tibadi dia na wale second wave wale sickness day dia horaga no tanyitire arasiria ne second birthday ere second wave nie ndagicirie ne birthday ari nayo ndagaya cokera na no ndemutetere na korona ndera mutetera atiwe eyo bebe topu no adete hedo ni ndakongagirwo ari na second wave todo first wave ya muhureti October 20 awo last year ayoka kiwa sanitizer ni urimo kora mathikore athia kirete mask ya ngingo akirigo ne second wave ekemu makiamba no ruda dadi na icio ngere ni menyereire muno menyereire ya second wave ngai ni munene ati ona no arurite Gazete kombukire gazete ka ngai na riwa no rira gatha yora wakongagirwo ani gatha ndane sira ka ngwire nda wakana koruma na maruma na magocinora ndare wakwambata njo ndaigua Jehova akiri munene tondu wa riri nona uri ona riri ona uyu ni ahuragira wakiruba ni ahuragira kanjuri atiriri megwibanga nau maricenjamukaga nau akasuggest kioi ria ahuragira kioi ni akoya guku uguo burero uguo skuodie ngiumira ri we no kabuti harukagia na njira ne kwanjia guthomithia kioi uguo moke manjie uca niwe wanjiraga tono riguaga na ona tone ndoka ari muhe mundu wahuraga mbica kamuikiria ri ni onaga ndiri na horo cio wa uikaria akiuga ndio wona rauga we akiuga ri no ati we na horo wa uika ndio no horo cio wa uikaria ati mundu uika ni yakele na ri yakele rina nakio na ndungirica nyongo na wirice ndigana no ri ure no amwira uria wacungaga na heho nigetha nake gatha yemenyerere nake we menyerere gatha na jogi gatho uguo mwanjira ngena birthday njaga gacokia ngatho gatho ni thank you tokonde ndiemenyereire kwimenyerera kwina bata muno toni ndaikaraga uguo ni njigathaia na ngai akwe matuko maingi amen ugathomithia andu kwimenyera no ni ndagatuite manga ati covid yoka ni korora miaka no ni tigane nani kumbe miaka ino ni werenda muno kwaje ithue athuri akuru ni ndacukaga ngacunga ndungite uguo ri kindu giroka kaigua ndirica-ini kong kona ndirica ahinguka wega toro na ndi toro biu ndona mathagu ndo ni muraika na mathagu magambarigia ngaigua ndagwitwo maritwa mothe Jamrik Emmanuel Kihejo wa Kigotho na Thuguri ni urendekana rugongo etwaraga ni urendekana rugongo ni mwena muoyo kahinda gatari coho etua ndiraigua nduri mwatia muraika ni agothie akaraga handu hariku kaigua ringi oi ona wetua nduraigua haha ndirauma tutari nawe
ngahurumuka ũguo rĩu ngahurumuka Thiginĩte. thiginĩte biũ ngathi ndĩra-inĩ ndamwĩra wĩ kĩrĩmo gĩkĩ ndakuona hau ndĩca-inĩ ĩyo rĩngĩ ona mũraika agambia matho nĩ wega papa nĩ ndathiĩ no ngũcoka agathiĩ niĩ ngamaka rĩu nĩ ndiakĩgurumũka rĩu ndokĩra wega ndacoka ningĩ ngacoka toro ndacoka toro ngaigua gĩtoro ningĩ nĩ kĩanyita ngaigua rĩu haha rĩu nĩ wega rĩu haha ndio ndĩrathithina na ndirahota kũhihia wega rĩu gatoro gakanyita wega agacoka kĩ ndamwĩra wakanyuga ndakũigua ndirica-inĩ ĩyo rĩngĩ we nĩ ũkũmenya ndiarĩrwo waithinga ithuĩ twarĩ rũĩ mbere kanyũmba gaku chairman ena gĩtĩo mũno no konjigatie kanyũmba gaku chairman no konjira harũkio ngamũra we mũraika we tondũ roneka twa mũharu mũno kau kanyũmba nĩgũkomborithia Happy birthday.